Yapi. Obi ro te wira fiu. Iria, iria kwenderia. Yes. Obi ro te wira fiu. Nakora ngida kuhota. Nakora Kimani. Kimani wakwa be yakwa. Ate be. Eni. Ndaka mucorirwo bai. Ama. Kimani ni mukora. Na beria maundu maria makuwa Ngai we. Taigua. Ndara atiriri. Wewe nigirie ndoro. Kana kanyire mwene obawaga. Yapi. Ona okere mwega, ona mutumia mwega na kabatawe. Ate mundu mi akorora yo kiruta wira agoka kuria mbia agatwarira gitumia kina guku. Ike wa Ngai ugurukaga. We ndoro no guruki. Wa Ngai ndakuririe ni muiretu wagire guku ongiuha umuye gwaku nyumba. Wambere ti gukwenda ndirakwenda Jambi. Wambere ti gukwenda ndirakwenda wambe unyite. No anyite wega. Ni ndoga kuhera statement clear. Muthigari kene. Ye. Kimani wa mbere ruka. Nyita kara. Kimani wa mbere ni mukora. Wakere Kimani ni buramatu. Akoyeta kena kiri gwa tuki. Wagara ndo Kimani ni githaria. Tegetha ni ara mwana wa nyukwa. Ni ndirakwira mwana wa maitu no ndangi akunda. No ameta githaria ni kiri kia thari ni nyumba ere kwa tharia. Uko ndangionerwo. Kimani theke ngwire athiururungite akauta wira wa kurimia macembe akagathiĩ agaruta thumu akona ni aga wira. Ngwiraga woiru weri. Ndiuga gutwara. Ndakuria ringi uregete kurura guku guothe wane muhiki uye gwaku nyumba utithage no ndeto cia Kimani guku. Ni ndina mbe. Ndakwire Kimani gutihende tugatigana no igwa. Mugitigana ngakorwo guku ngiriuka. Ni uthio ndia batare nyoke Kimani ni aigirwo yambe nguhe wega thiri. Kimani muiye ni mutumia mukuru ona mutithia rika by the way. Ndekosa ndakorire akira mutumia ucio. Ndina kiriki kiriho yani ona arora ukarigwo rona riu. Ate Kimani akigana. Ndekigana kana akigwo Kimani no aiye mundu. Aigana ki ni arite akahuna. Wagaita raha we. Wagaita thiete na nduracoke guka haha Kimara mari. Waigua we Jambi. Wathie na kuya rathie we. Riu wereke ngwire maundu maria wendamo. We ugo batara ko irambia rio gogari wa seitani wasiruka. Wagaida kurathie we. Wagaida kurathie fiona ndukana kinya thoko na yakwa ringi muici uyu. We kwanza ni Kimara mari. Korwo no iru muingi niki utangiona mutumia. Utangiona mutumia no iru ucio waku. Wetape soka Facebook ni mwandikire. Uguria mwanyi hari ndo andumire wira niji ni ari godo ani ariko ira urabatara no uguo niguo turaritie no uranjira ni uremetwo andu orona haha ari nĩramona nĩndĩramona andarokori kũrĩa ndamaruta andũ aya nĩo mena ũhoro ũrĩkũ ndĩramehire ndĩramera kũrathi na mbia cio na nĩmekũbota wĩra ũcio nginya ndĩrona mabĩnjĩte ũũ no mekũbota wĩra ngũra gatumia gaka ndũkagĩrĩ gũtũthomithia wĩra ndagatuingĩrĩre ũguo araingĩrĩra ati tudharau hivyo baba tunaweza kutoa hiyo matunda na gũtũhe wĩra atwĩre tũthiĩ tumagare gũkũ rĩ athikĩrĩria nĩ wĩra ũrenda kana nĩ kũbica ona korwo nĩ wĩra ndiendaga wĩra ndĩrakua wana nĩ ũyũ ũguo no ngĩũria ndoria bai orera nĩ wĩra ũrenda kana nĩ kũbicana ona ũkĩũragia kĩũria ũria thikĩrĩrie ũru waku nĩ kũbicana rĩu ũkorwo nĩ wĩra na ũthiĩ nĩ wĩra mũrenda kana nĩ kũbicana turenda wĩra na turenda wĩra tũtekũrumarumo nĩguo ndakũra atĩrĩrĩ nĩ warie kahora thiĩ na mbere tũheo wĩra nĩ woraria kana nĩ aya nĩ ndĩraria na nĩ kĩa mararia niĩ ndĩ boss yanyu ũrwe boss yakwa mwarehe maũndũ maingĩ ũrĩa rĩ niĩ ũcio thire we nĩwe ndĩrarĩirie nĩguo eni rĩu ũkĩhorere ũhe ũhoro rĩu rĩ niĩ ni ndĩrethire wone wao rĩu ndamera ũrĩa ũrenda wĩra ũyũ rĩu bata nĩ ũmere nawe ũrĩa ũrenda rĩu o ta ũrĩa mũratarĩirio nĩ ũyũ ũboro wothe ũbana ũguo no Kimani na mũbiki ũcio niĩ ndĩrenda mũninĩre mũbiki ũcio kabisa exactly o ũguo tu
Na ni ona mwandutira wira wakwa. Ni nguigua njoketie ngatho muno. No uragitwirite turarenda tunine ri. Kimani na muhiki ucio. Asa. Nduranyita wega. Ndunanyita wega. Wajirite atia? Niĩ ũcio mũtikamwĩke ũndũ. Ona akwa nĩ mũkũmũbũra mũmũbũra bũre tu o kidogo. No mũbiki ndĩrenda mũmũnine. Wanyita. Ũraigua? Na tũiguane. Na tũiguane. To niĩ kwĩ maũndũ ndĩtangĩenda mbere yakwa na ndĩngĩenda thoni. Kwĩ ndo ningĩ ndĩtangĩenda mbere yakwa. Kwoguo mũnyite wega na mũngue wega. Twĩ bamwe. Wĩra nĩ tũkũruta. Ũndũ ũyũ rĩ. Ũndũ ti ati ũtinde na kũpanga andũ. Mehe ti njega. Wanyita kũruta wĩra na ciĩko. Wanyita ũrĩa ndĩrauga ni. Mimi ndithekaga. Unacheza chini na master. Nyamaza, naongea na mkubwa wako. Wanyita. Ati muoka haha ngaki uti muthaitha no mutiga tuthaitha turamuthaitha ti muthe no ritu no tirathaitha Kimani gĩcio Kimani ucio na kĩrĩa point ũguo nĩguo ngwendaga rĩu Kimani ndaroragwo Kimani ndaroragwo nĩ mũhiki ũroragwo nĩ mũbiki niĩ ndĩrenda mũhiki akue ni sawa Kimani nake eke atia Kimani no mũbũre wega yes kĩgonio ndũndio ũguo tu na gũtihia batie thina bau na niĩ mwathakĩra mũthako wakwa wega marĩbi nĩ mega na mũndũ wanyu nĩ njarĩtie nake wega master nwanyita pointi nĩ twanyita pointi Kimani ndageke atia no na ithuĩ nĩ tũrĩ mawatho maitũ heana tũngĩtica tũruta wĩra ũguo mũgeria ka mũrathiĩ gũtũthakithia nĩ tuona atĩ na andũ ingĩ ta ũguo marageria gũtũthakathakĩra agĩ tũtiohagĩra tani tawe niĩ tareke ngĩkwĩre ona ndũkĩnjũĩ ũkũmbia tũtigane na wĩra ũyũ no tũtigane naguo mũgĩtigane naguo nĩkĩ tũrutĩte mawĩra maingĩ ti atĩ wambiĩte o mũtumia nĩ araria ũru nĩ atũtware wega niĩ ũguo nĩguo njaragia no twethe kũruta wĩra ũcio na mbia icio tũgũtunye niĩ hatirĩ na mbica no ĩbau thiĩ wĩra na wĩra wanyu nĩ ngũruta o ũrĩa kwagĩrĩire ona ũrĩa kwarĩrĩria ngenjarie tondũ wa andũ moĩ mwathaka nĩ mũgũthiĩ na no tũthiĩ mũgũthiĩ nĩ mũkuma ndĩũ ũthiĩ kĩndũ ati wĩra ngakĩ na niĩ ndinamũgĩra ndĩ mũkĩgu na kũu ndamũgĩra ndinamũgĩra ndĩ mũkĩgu watũgĩra tondũ wewe nawe he handũ wahĩtirie gĩkuũ rĩu ona ni no ngũnine gũtirĩ mũndũ akagona ciuma rĩu kugaga atĩrĩrĩ nĩ mũraruta wĩra wĩra nĩ tũraruta baca nĩ tũkwaritie na ombei no sorry no gũtigakorwo atĩ nĩ ngũruta wĩra ũyũ wothe na ĩno nĩ deposit ndĩrenda kũruta mũcoke mũndutĩre wĩra ũtarĩ na njĩra ta mũtorĩrĩria torio ũyũ wega ũgathatũ tũtiendaga kũruta wĩra atĩ na kĩnyuĩ tũinde tũkĩaria mũno atangĩrĩkia ũhoro ũyũ tũgwĩtindĩre ũndũ ũmwe na nĩ mũraria mũraigua rĩu kũrĩ andũ maheagwo kĩndũ magacoka magathi mathiĩte mũraria mũno nĩ mũraria mũno ũrona ngoro ya mũndũ ũkĩũraga mũndũ akĩrĩ kũmba mũndũ atĩ no ũkĩre mũndũ kũmba no ũkĩmũreheire ngoro deposit nĩ ĩno nĩ ndaheana niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingiuga no riboti njega ngwenda mũndembere o aba Kimu, uncle. Aya. Kare jabi. Ni uncle. Uhoro. Wega biũ. Ni. Aya. Nĩ ũkĩrire wega? Ndigũkĩra wega. Mũrĩ okuo. Tũrĩ wega biũ. Na nĩ mwandeire. Ndĩgũtata na rũrĩrĩ. No ũkĩre marĩma na kũu mũciĩ gũteithania na kũu. Ni. One. Rĩu naniĩ rĩ. Ndĩ kumagaraga. Kimani ndarĩ gũkũ? Kimani ndĩkuo. Atĩ ndũyũ nĩ mwĩrĩga? Ndĩmũhũrĩire thimũ thikũ ithatũ na njiguaga rĩ mteja thiĩ thĩna nĩkĩ rĩu nĩkĩo ndoka. Bas. Niĩ ona nĩ gĩtũmi rĩ. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma nyumagare ũmũthĩ rĩ. Ndĩna ndikũ icho. Kimani na nĩ tu mũndũ wa gũkorwo kuo athiĩte kũ kana kũ itoĩ. Kimani ndimwĩrĩga. Na ndĩramũhũrĩra thimũ nĩ mteja mama. Ona niĩ. Rĩu tũgũcoka twĩke atĩa tondũ niĩ thikũ ithatũ rĩa mũico rĩrĩa twatiganire nake tũtiarĩ na ũru. Koguo ona mũtigaine. Thikũ ithatũ niĩ ndimuonete rĩu ndamua njũke ndĩmũrore.
niĩ ona wona ngĩhika mũrango ndokĩra ndeciria ndona atĩrĩrĩ Kimani rĩ ona rĩrĩa athiĩte rĩngĩ ena kabarũa handũ kana kĩrĩ ndaikaraga mũno atekũmenyithia Ngai rĩu Kimani angĩkorwo athiĩte kũ niĩ rĩrĩ rĩu ũrakĩrĩra rĩu nĩkĩ kaĩ ũramenya kũrĩa arĩ niĩ ndiũĩ nĩkĩo ndoka mama nĩguo ũnjĩre kũrĩa arĩ niĩ ndĩreciria rĩu ũguo no ũkanjĩra ndarĩ kuo atakĩrĩ kuo kaya tondũ kamwĩkanĩte atĩa tũrakĩikanagia na Kimani nĩguo ĩ na nĩ ũyũ ũguo nĩguo ĩ na rĩu ũramũhitha nĩkĩ ũgacoka mbĩrĩria kũnjĩra atĩ ndarĩ kuo gĩkũhiana atĩa ngamũhitha ndakwĩrwo na ndina thikũ ithatũ rĩu tũgwĩka atĩa ĩno ti thimũ ndũroreka ndĩmũhũrĩire maita maigana tũgwĩka atĩa rĩu mama ndũkĩnjĩre Njambi ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ hakiri ciakwa ndeciria atĩrĩrĩ thiĩ nginya gwĩciba tũtige thiĩ tũgĩetereire kĩ tũtige thiĩ tiwe wakĩambĩrĩria kũrĩa ndakĩmaka hinga mũrango tũthiĩ tũgethe Kimani tũrĩgĩthiĩ gwa cibũ ũkĩrĩraga kana ngũtige gũkũ kana ndakira mama atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ manĩ na ũru nake gũkũ na ũrakĩrĩrio nĩkĩ atakĩrĩ ũru onete hinge mũrango tũthiĩ kwa borithi tũkariboti kana tũthiĩ gwa cibũ nĩwe warĩre ndamaka tume hinga mũrango tũthiĩ tũgethe Kimani yes tukirigaini o hindi ĩrĩa baratha rĩa baratha ndakuonire one wakĩonire andũ ũrĩa magĩũkĩte mwageririe kwĩyumĩria no korwo kũrĩ o mbũra matũ ciageririe no ningĩ rĩ inyuĩ maumĩrire nĩ inyuĩ ene itũra ningĩ athuri itũra megũkinya handũ rĩ ndũkuona nĩ wega we maũndũ ma security rĩ andũ nĩmendagwo magoka nĩguo one ũngĩona ũkĩte gũkũ wĩna ũndũ njĩra rĩu cibũ ndiũĩ kana nĩ wĩke mwana kĩho gĩikaraga gwakwa mwana ithatũ njũĩ ithatũ gwakwa rĩu he kĩmwana kĩho gĩtagwo Kimani Kimani nĩ ndĩkĩoĩ na no tikoragwo gĩakwa ti gĩaku nĩ kĩao gĩkoragwo nĩ kĩnjĩtaga mama nĩ kĩa maici corĩ ho na ndirĩ ndamenya nĩkĩ gĩeka rĩu rĩ handũ ha thikũ ithatũ rĩ kĩmwana kĩu nĩ kĩũrĩte thikũ ithatũ thikũ nĩ ithatũ tondũ nĩ kĩrĩa iyo nĩndaririkana nĩ Monday na Tuesday na Wednesday na rĩu ũmũthĩ nĩ Thursday rĩrĩa thikũ kana aumire o ũguo ũkĩmwaka nyũmba kana gwathire atĩa kĩaugĩte gĩathi wĩra na rĩu nginya thimũ nginya kĩ rĩu mũndũ arĩ gũikara thikũ ithatũ na nĩ mũndũ mũragĩkarania rĩ nĩ wakĩona rĩu hau ti hega atĩ akwĩrire athi wĩra akĩrĩte athi wĩra kũ ndũĩ rĩrĩa makĩrutaga mawĩra maya ma gũkĩrĩmĩria rĩu rĩ ona angĩkorwo no gũkĩrĩmia rĩ agĩthiĩ wĩra ndũĩ nĩ abatiĩ gũkwĩra ndathiĩ gũkũ kana ndathiĩ kwa ng'ania ndathiĩ itũra rĩna ndathiĩ kwa mũndũ fulani nĩ wamũririe we bwana cibũ rĩu andũ tiga rĩu hihi nĩ mũndũ agĩthiĩ na nĩ mũndũ mũgima rĩ tiga no akorirwo hihi agĩthiĩ rĩu tuge nĩ athiĩ na Nairobi kana taũni Kenyambe ngũkinyie hau andahũ handũ ha mwĩraga mũndũ nĩ mũgima nĩ mũhĩtagia tondũ ona mũndũ mũgima arũgagwo nĩ hakiri nĩ wabatiĩ kũmũria wathiĩ wĩra kwao ingĩũrio ndaiga wĩ kwao ingĩgũbatara ngũgũkora kwao mahĩtia nĩ maku hau ndiũrie no ningĩ rĩu tondũ rĩngĩ nĩ aroka haha karoka haha hangĩ rĩu tondũ nĩ woka gwetha ũteithio rĩ wabici gũgũteithia harĩ kũhota no nginya ũnyitanĩre na wabici nĩma you must cooperate waremwo nĩ ũguo rĩ ndũĩ no niĩ ndiahota gũgũteithia nĩguo na thigari ciakwa itiahota gũgũteithia rĩu kũbatara information kĩria kuma kũrĩ we ũnjĩre kĩmwana gĩtagwo Kimani gĩtagwo
Wilfred Alfred. Mwana nĩ waku na nĩ ũrariganĩrwo na ndũrĩ mũkũrũ. Maya ma gĩthũngũ rĩu ndũĩ ndĩrona mũndũ agĩtindaga akĩmwĩta rĩu. Alfred Kimani. Aciarĩtwo kana Kimu. Kimani. Bracket no mũgũrũki ca tondũ ndiĩ ndona mũndũ ũcio mũgũrũki. Nĩ rĩrĩ mũtuo rĩ. Wanda hũhũ. Ũguo wambia tũtiĩteithania. Angĩkorwo ũrahecia tũretha mũtuo kana tũretha Kimu. Tũtiretha Kimani. Andĩka Kimani. Na wanja nyandĩke mũgũrũki twathiĩ kũmwetha tũgũcemania na mũgũrũki wothe tũkamũnyita tũgakũrikana na Kimu. Nĩngũkwĩra ũmũrĩkĩre blanket. Tigana bracket cia kũikara nacio. Nĩ Kimani. Nĩgwetagwo tene. He namba yake ya thimũ. Ndĩnayo. Ndĩnayo. Kĩmĩrehe. 0721 2201. Sawa. Okay. Wanda huhu yaku. Yakwa rĩ nĩ 0713 497 4900. Haba ciaku nĩ nyingĩ Wanda huhu. Ruta 0 ya mũico. Zero nĩ ndongerera. Wanda huhu. Nĩ ũkũnyuĩte kĩndũ gĩũka gũkũ? Ndatigire. Nĩ zero confuse agera ya mũico. Igari ciakwa nĩ ikũruta wĩra. Na nĩ ngũkwĩra ũrĩa tũgwĩka kana ũrĩa tũkuona, no nĩ ndĩrabatara mbica yake mwana gĩaku. Tondũ rĩu rĩ ingĩkorwo ngũmĩthiĩ ndĩciambe gũkũ itũũra-inĩ rĩ, no nginya ndĩmĩcabe twandĩke missing person, twĩkĩre nginya mbica. Mbica no ngaya nĩo makoragwo. Ndĩnayo cibu nĩngũthiĩ ngũrehere. Tambote ũyũ no. Ũyũ nĩwe magĩkoragwo nake, nĩwe marabata wĩra nake kana ti wĩra. Kimani. Ndĩ girlfriend ya Kimani, njĩtagwo Njambi wa Kimani. Njambi wa Kimani nĩ mũthuri wa gane girlfriend yaku. Na Kimani baba wanyu etagwo Kimani. Ta he marĩtwa maku marĩa me kĩbandĩ-inĩ. Njambi wao wa Kimani nĩmo me kĩbandĩ-inĩ. Kimani anjĩrire nĩ akahikia, rĩu nĩkĩo ndĩtanagia. Ndakũria marĩtwa marĩa me kĩbandĩ-inĩ mũirĩtu. Mĩrĩ Njambi. Wao. Wanjirũ. Nĩ sawa. Rĩu rĩ Kimani ndakwĩrire kũrĩa athiĩ. Asa, niĩ twaririe nake na hau kĩanda. Akĩnjĩra acoka mũciĩ. Rĩu nĩ ũgũkĩhe namba yaku nawe. Tũramĩbatara nĩ ũndũ wa gũgĩka investigation. 07 01 22 22. Sawa. Tuigire mũico. Ndanyita kũu Kimani ndakwĩrire he wĩra arathiĩ we. Asa nĩ anjĩrire acoka kwao. Nĩ sawa. Nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka. Na mũtikaigue mwĩna thĩna. Tũkũmũteithia harĩa thirikari tũkũhota rĩ. Ina thigari ciakwa mũtikĩũĩ nĩ tũrutaga wĩra. Ngai mbere na thirikari ĩho. Nĩguo. Sawa. Nĩ tũkuona Kimani ciboi? Ya Kimani no nginya tũmuone. Nĩ uguo. Haya na mũkĩrore itũũra na kũu nĩ inyuĩ maitho ma thirikari. One. Thank cibo. Karibuni. Aya kareja. Bila nyumba niki. Kai wagĩũka ithenya mani. Njũkĩte ihenya. Ĩni. Ndo gĩkati. Urũkĩra bau. Rĩu rĩ. Uga nĩ kwega. Atĩ? Kũrwagĩra. Ndũkanjĩre. Andũ akwa nĩ mandũma. Nĩ kwega. Ũndũ wothe nĩ mũthiru. Wĩna ma. Haiya. Ona ndoka ihenya. No ndũgakorwo ma nĩ kũmbenia ũrambenia. Twarĩtie mathaa macio. Macio. Nima ndũkauge tondũ na ndiũĩ ngwĩka atĩa. Wĩna ma nĩ kwega. Balance. Nĩ kwega. Haiya, balance. Njoke na report rĩu tũkorwo twĩca sawa. Twakumanĩkĩra balance ũcio nĩ ũgwati. Maũndũ mothe nĩ mega. Haiya, wanyia konyitaga naki. Ndĩkwaria mũno. Tũthiĩ wĩra ũngĩ ũcio Ndĩkwaria mũno. Na biacara cithiĩ na mbere. Nĩkĩ wanyia.
ki kinya ndio unaona kuna tariki Hizi kwa hizi magotiro ndio nyita. kie haki ndio uone ki Kimani. ate kimani ki Hatiro ndio igwete we. oko ni kura gwa kimani ri kimani ti kura kimani ni aigirwo Ira igwa mutumia onge na mbia take Uranjira maundu maria wa Ngai aranjirire. ici ndeto na ndiragiciumire ona wa Ngai Nema Kimani ni muige. ndio na tongi gutware kuria igitwo Ko. mutumia wina mbia pio Atiga kunjira uguo maundu maria twaragia na Kimani ndangitikira kunjira uguo. Bwaga itikugwenda kwa muguruki We ni guthii urathire kuona ni igitwo. undu ucio ni kionde yakwa kenga gutwara wiyone na mama Kimani uria njui wakwa. Kimani Akaigwo. yeni Mutumia acio tagwo atia acio urakiuga. wanyiha mora we mbeca Wanyiha. We nama. ma ikatiriri rucio ria tene gutware Thacigana. thaa igiri Wena mane ngona Kimani ona kana tu no kumugeithia tu ndie na thina. ni rucio nima haya Andũ aya mena makweli kana nĩ wĩiru Wanyiha. Tũgũkĩte kũrĩ we Ate mũgũkĩte kũrĩ ni mutia kĩngora ndaigua kimwe gũkũ na toga kumugira timuoka kumugira teka iciongo cianyu uguo nĩ muigua ciongo cianyu wega ndagira kimwe wakwa ndaigua no mũigĩte gũkũ tika muiga karĩ kĩigo kĩa meru nĩ kĩigo kĩa meru nĩonetwo gũkũ ndauga atĩrĩrĩ o njĩra ĩyo muoka rĩ ta cokai nayo tũgĩtũnengere tũcoke nake ndĩmũnengere mũcoke nake Kimani nũ tondũ kũu thĩinĩ mũhingũrĩre ndarĩ gũ ndauga atĩrĩrĩ ndikwenda mũcene Wanyiha nĩ ũretwo mwega mũno itũra rĩrĩ rĩothe gũtirĩ mũndũ takwĩ we ndakũra ndĩrenda Kimani menyekete na rĩtwa rĩega kana rĩũru rĩũru kũiga Kimani witũ ta imagine ndĩroria atĩrĩrĩ ndauga ngĩhinga maitho ngĩbingũria muone ngetio muoka nayo tiga ũkĩbingũria na ndĩrenda Kimani ndauga ngĩhinga maitho ngĩbingũria bara ndũgĩtũnengere nĩ mũgũthiĩ baf Kimani Aya, pato. Mũrango ũcio nĩ wamenya kũingĩra. Ore, wajagwa kale tũgũcinĩrĩrwo kanĩkĩ. Hihi no ũrĩa ũkoragwo. Yes, ũhoro. Nĩ kwega ĩ. Nĩ ũndũ irĩkũ ndĩraigua. Anga Kimani kũũra. Atĩrĩrĩ. Tondũ we ndũĩ. Kimani karĩ kũũra. Niĩ rĩ. Thikũ icio. Kimani akora kũ? Tikũra nĩkĩ? Kota kona wanu. Ai, pato aragio ũndũ ũramenya. Haya, Kimani aigirwo kũhika. Agũire moko-inĩ mega. Ndikane mega kana moru. Kũhika kũ? Mada mũngĩtagwo Wanyiha. Ena mbia. Ndũthiĩ kakĩrĩtwo ndakauma genja. Na rĩu rĩ, nĩ ũĩ niĩ ona njĩrega gwa cibũ. Ndiũ kana nĩ iyo kana ni. Na tũrarĩ na njambi haha. Tũrathiĩ gwa cibũ. Na mariboti macio mothe ndĩreka atĩa? Njambi rĩ, ona tũragĩthiĩte nake tũraingatwo nĩ mũtumia ũcio. Ũyũ rĩu ũyũ ikĩtie Kimani. Kimani mwenyewe nĩ mũramonire? Kũu tũrahonokirio nĩ magũrũ maitũ. Rĩu akũmũtinwo na Kimani rĩ, mũramenyire nake arĩ kũu? Kũu tũtinarekwo nginya tũingĩre.
riu ni muratuma hakiri ciakwa riu Njambi aregire guka kunjira uhoro ucio niki Njambi tha ici ena stress na ki riu mwathie ri tondu Kimani gutire hindi ona ngika atia kana atia thimu ndagakuoya riu kou ri ngwiciria ni mutunye nginya thimu Patu ni uramenya urauga we haija Kimani uri umwe riu ri ni kumuonai kana ni gwiciria kana ni kuthie kama no toy itura riri matu ni ahigirwo mbeca thikũ ici athiribagira mbia igũrũ mutumia ukahia na kari wanako rĩu handũ ha maũndũ maingĩ rĩ ndũreke ngũtware wĩna mũkĩra ũrĩa nona kĩnyũmba kĩrĩ kĩnene hau ũguo aragiria mũingĩre eni aragiria mũingĩre na nĩ mũramenya Kimani arĩ kũu kũu thĩinĩ na wĩ sure naye pio reke nĩ ũkũndwara rĩu o rĩu nĩ ũkũndwara pio njĩkĩre nguo njeterera o hau kĩra Kuria tuthie wanjira we ucio mutumia ti mwega he uranjira riu ni nyumba ino ya mbere kana ya na riu murango uyu nyumba ya mbere na nikio uramwitigira we acha twi nawe thie au githie wauga ni ya mbere kana ni ya keri ya mbere wĩ mwega ngioneka nĩ woretwo wanyiha nĩ niĩ njĩtagwo Wanyiba Kimani ate Kimani arĩa Kimani nĩ mũkawa ũrĩkũ ti mũkawa ithe ti mwanake wakwa eka atĩa Kimani nderwo ũmwe nake gũkũ Kimani ũrĩkũ ũcio arauga hihi kimwana kĩho kĩerũ kimwana gĩakwa Kimani ũrĩa ndĩrandĩkĩte we mwanake wokire ava na ngĩmũve wĩra na ndamũve wĩra thutha wa mweri ngĩona ndarabota kũruta wĩra ngĩmũtũma mũciĩ ngĩmwĩra ndingĩbota gũikara na mũndũ ũtaramenya kũruta wĩra no kũmũingata ndamũingatire Kimani nderwo mwĩnake kwa maya mangĩ ũratindanĩra maingĩ-rĩ ũngĩranjĩra atĩrĩrĩ hihi reke ngwĩtĩre mwanake waku mwarie nake menye akĩrĩ thawai ndiĩ ndĩnjĩke atĩa tondũ ndikĩũĩ ũrĩa mũkĩarĩtie nake atĩrĩrĩ we nĩ ithe wa Kimani kana tondũ ũikaraga na Kimani ũtakũmenya nĩ arĩ na andũ ao ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ mwanake ũcio ndamwocete ndĩmũme wĩra arute wĩra abane ta nĩ anake kana nĩ athuri abane ta anake arĩa angĩ no rĩu rĩ gũka kũnjũria Kimani abaĩ na ndamũbeire wĩra akĩremwo rĩ rĩu rĩ ona wamũbe wĩra akĩremwo rĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ agĩikarage gũkũ niĩ ndiĩ na mũndũ wĩtagwo Kimani ndĩmwĩrĩgĩte mweri ta ũmwe mũbĩtũku koguo kũnjũria Kimani rĩ nĩ kũmbĩtĩrĩra mbĩtĩria mũthee ndĩrakũria atĩrĩrĩ tondũ ti mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ rĩ marauga Kimani arĩ gũkũ rĩ ndĩrakũmbĩtĩria na ndũ mũthee nĩ ũkũmbe thayũ ĩta Kimani nĩtwarie ndĩroria nĩ ũkũmbe thayũ menyete arĩ gũkũ ndige ngĩmenyaga atĩrĩrĩ Kimani nĩ mũtũ wa gĩthũkire akĩriganĩrwo kũrĩa ararĩ akĩriganĩrwo mama wao nĩguo ngũmbe thayũ teka wega o gacĩra kau oka nako rĩ gacokoroko nako ndiraco mwĩte haha ndakwĩra Kimani ndarĩ ava na ndarĩ gũkũ na ndĩmwĩrĩgĩte thutha wa mweri mũthiru koguo kũnjĩra ngũmbe Kimani rĩ gacĩra kau Kimani ti mũndũ ũmwe kana erĩ maranjĩra mwĩnake gũkũ nĩkĩ ũramwĩka nĩ ũramenya nĩ ũrandĩnia bakiri ciakwa we nĩũramenya nĩ ũrathenia bakiri ciakwa we baki ciake mũthee ndakwĩra ndũgatũme njĩte borithi cikweberia aba ihenya coka ũguo woka borithi cinjeberie haha ngĩmenyaga mwana wakwa arĩ gũkũ tũrathĩnania rũgama njĩra nĩ warega
mwana kumuruta niwe winake. Niwe winake. Wewe winake wewe iko naye. Wewe tuheshimiane. Kimani ni boterie riku hiyo. Wewe mzee bana. Kimani. Ngai, riu niki? Sorry. Ngai, wenda huhu. Handu ha kungeithia ma ni kuninga uraninga kae utari gitio niki na ni ndatigiriire witio. Tari. Niki ma riu wenda huhu ma Ngai. Kwa mundu mukawena haha. Uriku? Ithe ndu Kimani wakwa. Ndikimuwe ndiki Kimani ndikimuwe muno. Kimani orire. Kimani ni orire. Atie kwa mundu mukocio wetagwo wanyiha. Kanjiri urebi Kimani. Atakiri urebi. Niki? Kuhithwo ahithitwo kuu. Ngai mwathani. Riu mundu ucio ni ndenda guthi gucaria Petero. Asa ndugacine mutumia ucio ndukamucine Ngai muoyo. Ngai ni aguturihiria na nie ni njui nie ndirakwira atiri githe ndikwiraga uthie kanitha. Ngai ni aguturuirira na ndukacarie Petero. Ngai ni aroka na njira yake na maundu maya makuoneka uguo theri-ini mbere ya Ngai. Kimani wakwa ariku Ni akuoneka tondu kwi Ngai matu-ini. Githe nikiura ngutha ngarigwo niki nduhorerie hakiri ndugukwira njira. ndathi gucaria gakereni. Please. Angikorwo ni witigirite Ngai na ni wihokete Ngai uria nie njaragia uhoro wake ndanakwira uhoro wake. Please, tahoreria ngoro muthuri uyu. Tahoreria ndi ndungata ya Ngai nie na nie ni njaragia nginya na Ngai. Ni nguhoera na ni nguthii na mbere na kuhoya na mwana ucio ni akuoneka tondu kwi Ngai matu-ini. Ni nguhoya na ndukage na nganja no horeria hakiri riu wathi uri ona tukona ngari to ndingiake kugutha Ikihoya Kimani oneka. Ni akuoneka tondu kwi Ngai. Ni akuoneka. Horera ma oi Ngai ni ndona ta ingĩkumagaria ndona nĩ ũkũrangũma nĩ ngari kana nĩ kunanga. Nĩ wona ndũramenya nĩ atĩa rĩu nĩkĩ Kimani agakuoneka iyo nyumba nĩ guci. Nĩ ngũhoya mũrĩithe witũ. Aya, mundu ti wa Ngai. Horo. Ni kwa muno murango ndi wa muthenya na ni ukiona kiurugari kiria gikuo ri. Ndakorwo ndaria ndiciria ndihuruke hanini kagatheti gaka ndirareheirwo ni muthuri wa murume woria. Agithoma ngatheti ya iyo kana niki? No na ti iyo. Ici ndimwiraga iria cioka ri. Ndui gatheti maundu ma tene ugithoma ni ta history. Ni nyuma na hau we. Rau gajuke ngikugeithagia. Niwekete uguo. Niweka wega. One kai Kimani atari gugu kana niki? Kai utari waigu horo wa Kimani. Ngare mundu ajite Kimani angare. Kimani ndiwona kina kwicimi cigana ni ithatu kana ni inya. Atari oka kuma twamba kumwara. Ni orire ti niguo ndirageria gukwira. No mundu mugima ndugutinda ukigia na mundu mugima. Mundu na miaka gothate tu ti wa utinda ugicaria barabara guku ukiuragiriria borithi ciothe wa ndahu. Na ni ugikurire utinda ukithie ukinoga maguru. Wa Ngai ni uri gitigira mundu athii uguo atuike ni athii. Mundu ina magothate tu wa ndahu. Uguo athire to uguo wicoka. Tariu uguo kuragwo na andu anyu ri. Ni urenda kunjira wa Ngai ni uguthii uguo gutuike ni waga kiumia ni waga kingi mage gucaria. Tena Kimani no ahiki to kwa igitwo ni atumia naku. Wana ndio regia. Kubatiri uri no hune. Hari undu ramenya. Kimani no ahiki. Wedu Kimani we otinda gugo wedu menyaga. Kimani kwa sababu ati ahiki no atumia akuru. Mundu wa kuigaigwo ni atumia na guko barabara. Uto okona ukena arakena. Akiria coma na andu ina kunyua. We nayo ti ndio kigia guko mwana. Gukua mutigendie mugunda. Mwanake ni mwanake gutwo Pato. Pato ni erika. Guko. Na kinjira Kimani he muhiki anga mutumia anga wa marika maya makuru. Umuyite. Na kindwara. Ugithie.
tugithie ndimukira uyu mutumia uyu hoita waka wanyi na warakiuga ni mwagite nikio kono wathire ithia ngwa Kimani wako igwo ni ahiki kadra kureta twamuonire twathire mutumia ucio tukimucaria nginya agitwira ndari ku ndonekire tutiamuonire riu no ne ugikorwo akimuigite Kimani gwiciria ona ti ucio wanyu orauga ni hari angi ui makoragwo muno oi no hari mutumia Kimani athiaga gutwira kahua tiga wanyiha riu atumia acio riu andu ngimenya Kimani no wato Kimani na jabe na oanga na mukamia ngana riu karigo mwanake ucio ndumutaraga ni muthomithitie na thina atiriri wa Ngai tutie ucoka kwa mataro i tuthie haha hatiriri we ndwiriria ukigwa ri handu ora kaba njire cibu tuthie kuo maundu ma thirikari tigana mo mwana ni agucoka Kimani ti mwana ni mundu mugima wa ndau ningi ri ona mwana ni aciragwo na agakua no gathi na mbere na maisha ni ngugwethera agakua ate ndukana reke Ngai no ni njohi na hiki Mzito. Leaje grandpa. Vipi sana? Kabisa ndo wake kwa mali. Leo kwa mali. Oega vio. Ai na ulu. Nidia kama niniki kora buzile na kuingia ndani. Ukirana niki. Ndaki kile ile nyama. Wangu. Kuna nyama. Kuna sio nyama nyingi mno. Bozi mera kile. Ni kozi bia. Kari na pesa. Nizikia. Naito. Nizikia ga. Naito. Ai, nikiwa ito. Aswe utina. Tondu guhete gite uguo ni undu wa gathoko uceraga kinya na mikora uyu no bwana ndirakuohera sifu niki bona sifu mazika uyu niki bona sifu kuja toka tokeni niki wewe atika konyita na gogo era na gogo niki bona sifu yo beni no wende atika na niki kita yo Anyiha ni guthuku naki tikwega umwe ni munyite aya ngimenja na ni akubaumbura next uko hana riu njira atiriri nika tugwika atia ni oru ndoka tucire nawe tuni ndari go atiriri guikara itura rimwe na andu aya ri no mwari thiini ri na ni twabangire nao ri na ni ithuĩ nĩ ithuĩ twamahire wĩra rĩ ũgũcoka gũthiĩ atĩ rĩu ũmwe nĩ mũnyite thaa ici tũrarĩrĩria ũguo aya na tũtikĩmũrute kana nĩ atĩa tũgũgĩka rĩu ũrute ũ we hau na ndũkanjĩre thiĩ rĩu nona maũndũ makwa rĩu nĩ megũkiumbũka na mothe abai nĩ hau ndingĩkinya niĩ ndoka nĩ rĩrĩ tondũ nĩ anyiti mũnyite maranyitire ũcio rĩ tũmenye atĩrĩrĩ kana nĩ kũra tũkũra atĩ tũre ĩni kana kura muno tũngĩkĩũra atĩa niĩ ndige gwakwa arabu tũre kana makue rĩu to ũkĩmenyire ũrĩa ũgũgĩka bai onawe makue nginya acio me thĩinĩ to ũkĩbangire ũguo tondũ rĩrĩ ũcio wĩ thĩinĩ nawe menja tũreke ngwĩre hena ũgwati agũthiĩ mbũri acio nao maingĩra marĩ othe maũndũ tũmĩtwo nĩ ng'ania no ũkorwo thĩna-inĩ tini twĩ nawe rĩu namenya nĩ wamakia ndũkamake tondũ rĩu ici nĩ ciana ndĩ nacio arabu nĩ ũrauga tũre yani arabu ũyũ nĩ mũciĩ yes ũgĩka ũguo wanyiha no ũthikĩrĩrie tũkuma gũkũ ndĩna mũrata wakwa wĩ Mombatha
Ndio ina mbia. Utumire mbia. Atwethire nyumba. Manyita. Wakinya kuria ri. No wera tukuiga. Ciana uciani uguciemia. Ndiracenjirio wira ku. Ndacenjirio wira gukwira mutingithomera handu itari. Handu itari. Ndecithamie. Tuthambe nao. Ndimahure transfer. Yeni. Tugambe atia? Nigetha ona magioka ni cira kuri twakana ngi ati turethwo ri. Makoro gutire mo. Twikuria ri. Nyumba yaku ndwendie wikuria. Na tuthie na mbere na maisha. Kware wana tunahamba mpaka Kenya. Ngikira kugia. No ambe wikare thi. Tikare thi twacira. Tambe wikare thi heno ndu ndeciria. Yes. Guthama no tuthame. Ona ciana no hure transfer. Na ithiga thomere Mwambatha. Yes. No ri ndenda gukuria atiriri. Ni tukura moko-ini ma andu. Moko-ini ma thirikari ni tukura. Teke ngoro ndumwe. Ha ti kindu gia kuga anga moko-ini ma thirikari ndungiura. Ne wape weftire nguri. Teke nguri wanyiha. Taici ri. Ukweta nginya. Ya? Ugo ngeigua gikuo ki haria tondu ni ugakua ungeba gwikora kana ugieterere. Ni one ukore. Arume. Ye ukore mbere. Riu ri ndugieterera borithi ati ciuke cigwethe. Cigukore cigugire. Reke mute wira waku we. Uko aria maisha. Uguo ni nginya matugwethe. Na nginya matwethe. Na tungimenya maratufuata ri. Tutirigiceirio ati andu gutura handu hamwe. We uko na pesa bana. Tunatoka Kenya tunaondokea. Ciana utige tuingira board, ciingira boarding, ucio thire. Tumirie Kenya, matigitufuata bururi ungi. Vau ni wacira. Eni. Ati gutinda tukigia na thigari ati anga mikora ni anyitwa ndi rutinda. Ogukua tene we. We. Kireke ndibangie horo ciana ciguthama. Yes. Na maundu maria mangi ma kwendia nyumba ona maundu mothe. That's the point. No na gugithiaga uguo ri. Hari ndu ingienda kwamba twambe twike. Etha mikore yo. Mambe moke twariririo boro uyu. Nigetha ona kwa ni kubonoka tukubonoka i. Tubonoke ithuothe. Eni. Ani we ciria. Ani we ciria. Ni tondu nona riu tungitua kura tuthie. Nona guku na gugutigo maundu. Koguo eka wega wethe mikore yo twambe tuonane nao. Ani we cia tondu riri. Akora mikore no ri. Tutiambarikiirie pia. Magicoka manyitwo ri ici ni thigari. Mangia kunyitwo ri no magutwe. Na maginyitwo macoka maumere-ini case ri no magwika atia. Ni wakiona. Reke ndimethe umuthi kana ruci makomera. Ekaguo. Tondu tucire tugie kiriko kimwe okorwo gukiura ri tugithii ithuothe. Ona kaba. Kawa tuthie hathara mbia ciga no tumare mbia cio tumere meftire. Makanyitwo ri nio meko. Niguo. Yes. Nigetha uhoro uthie urikite oro rimwe. Bandu batore turi ithuiki arabu ya tomatige aba. Riu nona maundu ni mathuka biu. Ni mani. Ai ndora wanyiha ni wiciragia. Ni ndiciragia. Reke njike uguo i. Ni nguthia tauni. Tondu ni nguthia tauni ri. Munene wa aria andu ndimukoraga. Ndimwaririe. Ndikimuona ndimwaririe anyway. Ndamuariria ri tuke nake ku. Ndamwaga rucio kiroko ya tendi bitike atia. Haria ngumuone twike atia. Twikai turi ithuothe. Tugiaga gucamania huko tucamania handu hangi. Hatire thina. No ndamwona ukono tha ici ngo tukakura tukande mare. Hatie thina ekaguo nigetha mibango yothe ithiagirire bamwe. Eni. Sawa. Ni sawa. Aya. Okay. Niguo wega ni twagika ati. Na niguo twakiuga uria twakiaritie. Riu ri. Tamurite muke mweri 5. Ni ndona noguo mweka. No muige kiriko. Riu ri. Maundu ti moru. Ni mumonete. Tutimuonete. No ni turathie na mbere na gwetha. No twina kahinti kanini mothe wa ndahu. Kawake maka. Kitwire kahiti kau ni gaki. Kwira gwatiriri haria hena njira hena utheri. Na riu ri ni tunyitite suspect maigana ona. Na ucio mweri yewe utwirite andu acio akikuria mari. Suspect ni ndu. Suspect cia ki ya tungiciriria atiriri. Ekuirwo niguo ithe mundu uria turacaria ti Kimani. Kimani ri Ekuirwo ni aki. Ekuirwo ni riri mundu uria ringi wonekete nake ria muico niwe ungitwira kuria amwirire ari kana kuria mathire kana haria mari ria muico
uria tungikirwo Kwa Kimani tiwe muonete. Kimani tiwe tuonete no andu aria mari a muico no maekite atia Sifu na Kimani gaka waruta kũ kari gaku Gaka kĩrĩ ga Kimani. Sifu kanyamu gaka mama kanyamu gaka nĩ ndagũrĩire Kimani na kĩngũrĩra tũ earrings tũtũ reke tuiguithanie hau Kauma ndagaruta haha igũrũ reke inde mutaririe Sifu ati we ni uko kauma atĩ ndamuona ndakuririkana ndona tũtũ na akiona akandirikana wakona ku haha Sifu gaka nĩ ndagũrĩire kanyamu akoragwo nako Kanyamu gaka ĩtũrĩte nako. Kimani Ĩni. na cibura kiuga ndonete Kimani niki ĩni korenda utuhenia niki kirira wanda hugu mundu ari kahora mureke njarie waiga ni we kanyamu gaka wina wina wa ni ukoi twagũthire nawe na Kimani Ĩni. tukĩgũra kĩ na kĩ Earrings na ga. uri ni muguthikiriria kanyamu gaka ri nendo igwa ndakwa ndina ekuwirwo twire Kimani kuri ari wanda hugu ni uguthikiriria kanyamu gakiri haha urakiago nego ndimurekereria mwethere mundu wanyu ni muguthikiriria ndaiga kanyamu gaka ri acio ndamwani ekuwirwo ri gaka karari na mwekuwirwo imwe na ri mucio ri kanyamu gakiaga wanda hugu ni urathikiriria ndirakwira gaka giko ni murakamenya inyuiri ni uteithio wanyu riu ni hingo tuona ni hena utheri uragiuka kota kana katakona ni uguthikiriria Sifu nĩ kũrĩa Kimani arĩ ni muguthikiriria ndirauga mukokirira ndaiga atiriri kanyamu gaka gikorwo moiga ni mukoi inyue no mwina uma ni mukoi kanyamu gaka arĩ riu tubango turakiagia horo watu kataki tura Kimani Kiptanui nĩ ndamũgũrĩire na nĩ Mukimwi Kiptanui tuyahoro waki nĩko gaka kanyamu gaka ehere gana koto iruo rwa mwana we tu mitore huyu mzee nje ananisumbua asa nĩtwakĩra Sifu na Sifu nĩtwakĩra nakwambia mtu nĩtwakĩra Sifu ni sasa watu nĩtwakĩra hakuna maneno wadamu hakuna maneno sawa nitakuita yes wadahu ndakwira atiriri kanyamu gaka ri ndanyitire mwikuwirwo na tokyo mundu akiingira zero ndaingiraga na indo gaka karari guoko-ini gwake araruta na indo ciake ciĩ haha riu tondu ni mwaiga ni murakamenya ri thigari ciakwa ri nicithire kugira ekwirwo acio angi koguo mbai hwaini ni ngumuhurira mauka nacio angi ri nigetha moke matwire ki kuria Kimani ari na kuria marutire kanyamu kariku no moiga mwina mane mukoi gaka wona igoti-ini twathie nĩ ndĩkire tũkoi ni sawa muno ucio munyite uyu nĩ anyitwo urainaga Kimani gĩko Kimani guku ucio no no mweterere ni mwete hwaini nĩ tũkĩhorere niwe magarai aikana mũnyitĩte rĩ hatirĩ na thĩna utheri ukuoneka ri niwe magarai ni ngumwita thigari ciakwa cioka nawe kwirwo acio sawa mama nĩtũthiĩ eruo ungiona indo cia mundu ciambĩrĩria kuonekana ndaroneka Kimani nĩekuoneka ewa ngai to ndakwirire riu nona mundu ucio anyitirwo mwinako mucoke muge ati ni muwi wira ni wira uriku muwi inyue riu ni wira uriku muwi niki abokire we akire kwenda gwitũ mũndũ kũnyitwo kai mutoyo uria mwikaga niki twari twathakire witũ no munene wa gikundi gĩkĩ thĩtini nie ndio na ndirenda kumenya kũnyitwo arĩ niki nie ndio na ndirenda kumenya mwanjire ni muwi wira na no ndakwirire we wa ngai cha atia thirio thino nduri hau thina wiriri umwari thiini na hata bade gwetha kihoni uti bade gwetha kiria to riu ni guthukanu ri tugwika atia riu no mumenyire muri inyuĩ kange mwira ndimwe muthie mwike ati
Mutikorage Kimani mugithi kuraga Kimani. We ni mwahitiria we. Riu inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna thĩna wacio wĩ thĩinĩ kana nĩ ithuĩ. Mwahitiria. Bosco nĩ kĩĩ? Ucio mũndũ tũkũmuta. Mutinoka hakwa pia gutwira ũrĩa. No ucio ti thĩna wanyu, ucio nĩ thĩna witũ. Tondũ niĩ mũnene wao ndaragire kũnyitwo arĩ niĩ nĩkĩ? Ti ũguo, niĩ no ndamenyire na ngĩũria wa Ngai no Ngai we no ndakwĩrire. Abo tige ũkĩmenya na kĩ? Ucio na atakĩrĩ witũ acio tũkĩgwa group ĩne ĩmwe na ucio nĩ kũmũkombora twamũkomborete. Rĩu kĩmenyei ũrĩa mũgwĩka. Tondũ niĩ ucio twĩra wakwa na hanini. Tũtakĩrĩ na thĩna. Andũ hainege nĩ rĩingĩ rĩ. Kamũtangĩtũria rĩ gwathire. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tware. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrutaga wĩra kana nĩ ithuĩ. Utoro wana nĩ muoneka mwena kanua kaingĩ rĩ. Na nĩ muonaga ũrĩa mwekire rĩ. Mũgĩthiĩ gũtũma ũrĩa ũngĩ anyitwo na gũtwarwo mwaheo mbia yani. Yani mũraya tũbetũ ni mũngĩrĩhwo wega mũgathi kũnyuĩ na gũkũnyuanga kĩ mũkĩganaga ũrĩa mũrekio. Botige maũndũ tondũ mũtia tũmarĩhagwo mbia mũcoke mũtũbangĩra tũkũhũthĩra. Ndirareka no nyuĩ. Ithuĩ nĩ tũgathire. Okĩgwathithia. Wĩra ũrĩa mwatũtũmire. Gwathithia. Na harĩa mwatũrire tũgakore mũirĩtu nĩ twathire ho. No tũgathiĩ tũtiakorire mũirĩtu. Twĩkora mwanake. Tũgĩkora Kimani. Na ithuĩ wĩra itũ warĩ kũraga mũndũ. Kimani tũkĩmũria kũrĩa mũirĩtu arĩ. Akĩaria gũni. Akĩambia kũrega kĩgĩ na gũtuĩra tũgwĩra tuonie. O gacagaca-inĩ ĩyo rĩ. Ithuĩ nĩ kĩo wĩra itũ nĩ kũraga. Tũkĩmũraga. Mũkĩũraga mũirĩtu. Tũkĩũraga Kimani. Ate? Ithuĩ na tũkwenda gũtuongerere mbeca ingĩ. Tũkorage mũirĩtu. Ngai! Ate atumaki atia? Ũgwĩthia atĩ nete ũngĩkũngĩgĩ. Ate mũkĩũraga ũ? Tũkĩũraga Kimani. Bata itũ warĩ kũraga mũndũ wata wanyu. Ekaĩ wĩ toro mũndũ nĩ korwo twatoka. Ndimwongererwo ndũ. Mbeca tũkorage mũirĩtu. Ithuĩ na mũthenya tũkĩte gũgũ twagerire balance. Nĩ hatangĩa kũrĩ Kimani tũragĩte. Tondũ tũtĩra mũrege na mbeca. Mũkĩmbia ni ithuĩ nĩ ũrimũ twĩna guo. Na rĩu hau mũraria ũcio wanyitirwo ũcio ũranyitirwo rĩ. Ucio nake ndagĩthire na kũnyuara kũu bara akĩmenyeka nĩ mũndũ mwatuonire. Ithuĩ tũrĩ irimũ ĩ. Rĩu mũragire Kimani. Tũragire Kimani rĩu nĩkĩo twoka mũtuongerere mbia tũkorage mũirĩtu. Ndirakwĩra. Na ni thamiri ciakwa nĩ cianjĩraga. Niona ndiĩ kũrenda mũrutire inyuĩ. Mũndũ negere nginya mbeca ingĩ cia kũruta ũmwe witũ. Wa Ngai rĩu nĩwona. Nĩwona rĩu maũndũ marĩa moka. Mũndũ aragũthagũtha kwene na ndoĩ nginya stress kĩndũ mena. Gũrũkaga. Gũkaga tha ici. Gũkũ nĩ kwa wanyiha. We nĩwe wanyiha. I'm the chief. Ĩndũ kĩnjũĩ. Koguo inyuothe ona mwĩ gũkũ. Wa Ngai. Wanyiha. Tumĩtwo gũkũ nĩ OCS. Tondũ mĩtugo yanyu nĩ ĩmenyekete itũra rĩrĩ. Mĩtugo ĩrĩkũ? Mĩtugo ya ĩtarĩ mĩega ya ũragani. We nĩwe. We. Nĩũkũreka njarie. We nĩwe mũnene wa Wangai. Nake Wangai nĩwe mũnene wa andũ aya. Ndĩna ũmwe wanyu. Tumia. Ithuĩ na tũgũkĩte ngwatanĩro. Ndĩna ũmwe wanyu tigana ngwatanĩro yokora nĩ yakinya mũico ũmũthĩ. Rĩu rĩ. Atĩ ũragani mũnene? Yes. Ũragani wake? Maũndũ mau ũranjĩra nĩ ũgũthiĩ kugĩra mbere. You are all under arrest. Nĩ ũrakĩnyita kĩna ndikinyĩtie mĩaka ya kũnyitwo. Nĩ ũgũthiĩ kũmenyera mbere kana nĩ ũkinyĩtie. No nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya ũkorai. Abatige. Kiptanui. Nisikie ni hawa watu. Hapana. Aya. Gokire thayo. Kimani ataikuwa. Tuheo Kimani. Tunataka Kimani. Eh. Tunataka Kimani. Mama, hata wewe. Simama hapa. Simama hapa. Tumekuja. Tumekuja. Alright, ngoja. Sema. Nĩkĩ kiugo? Ũhoro wa Kimani. Kimani. Rĩu rĩ, mũtingĩgĩũkire kahora mwagĩũka na haki yatu. Ngĩmenya nake nĩkĩ mũrenda. Tũrenda Kimani. Okay. Kirai ndĩmũtarĩrie. Inyuĩ nĩ ndĩmwĩrire mũke hwaĩ-inĩ. No niĩ ndinakwĩra ũkĩrĩre kĩ.
Wewe. Chief. Wewe nyamaza. Kaka Joy criminal kwanza. Simama hapa. Mimi na wewe. Kimandie kule. Muria muke hwaini. Kama muke muria tonatira kwa ukekirite. Nĩ twoka. Kama wagio kana uru. Kimandie korera. Ndakorera. Wenda Kimani. Orerai. Wenda Kimani. Orerai. Ne misi tonyarira. Nire muria mugukora information yothe ndinayo. Kimani ri. Nire muria ni ngumwira uria gwathi. Twire. Mundu uyu ri. Niwe ndimunyitire na kanyamu gaka. Muranjirire. Uyu wakai. Ngai mutaririe. Mutige. Kimani ariku. Mwenye orekire. Ngai ri. Niwe ohete mikoro eno wira. Eno etatu. Wira wake. Na yothe. Wira wake. Nigukutariria. Nake uyu niwe ohete wa Ngai wira uriku. Wa Kimani. Ewe toiha. Wa Kimani. Wewe. Utasimama hapa. Wewe. Tapo. Twire. Chini. Ati Kimani yako atia. Kimani yako atia. Chini. Kimani yako atia. Uyu waheo mundu gwitwa Ngai wira. Na Ngai yahe mikoro iriku. Kuraga wa Ngai. Kuraga. Ngai mutigia watho wira Kuraga Kimani. Kimani mukuru. Mutige horere. Kimani ni mukuru. Horerai. Simama hapa. Na uire wewe Ngai oyo. Uka. Ino mwake igwa. Horerai ngoro. Sifu wa Ngai. Kimani deo. Eure, adahu megwiteka matire muoi. Na tondu nitukimenyitite mikorari. Ona mwakora ngimitwara thiini. We Kiptanui, embu ekeni hawa watu kwa gari. Awekeni. Amka sana. Hebu ngojeni. Ngojeni. Ni mashino wao. Mashino Nona mutumia ayo twathire gwake agituigata nini ndikwenda mucene ndamuthaitha thiini wa ritwa ria Ngai ndamuthaitha ni ndaturia Amen. mutikanderera wa Ngai Hapana. Wachani kwa hali. Ngai arute wera wao. Acha oi ndamuthaitha tigana ina Ngai ni agwika undu mweru na Kimani ni akuriherio acha oi Kiapa. Bata. Ndia. Wewe, Mwathani ukaundangira, mwathani ukaundangira. Wewe mama, hebu ingia pale kwa ile funja. Ingiza huyu mama hapo. Kuja na huku. Ingiza huyu mama hapo. Ingiza huyu mama hapo. Mabia ingia hapo. Fungulia hapo mlango. Wewe, kaa ndani bwana. Ingiza miguu. Haraka sana. Tutigeiganira. Wewe. Horerai riu we mutikihorere horerai mutiaheire wira itura rianyu ni ndutite na mikora ni tunyitite riu wi moko-ini ma thirikari kuu kungiri tigira thirikari.